Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi muthenya uria gukirite ihoru icigo itiganite cia bururi kurumirira uthukangia wa indo uria wahanika riria mirurungano yakorwo ikihanika yakurikana muthenya wa Sabasaba makiria gitaru-ini kia Mount Kenya. Ni muthenya wa ihoru no reke tuone mamwe ma maria tukuhariririe. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Makiria ma andu ana kurathwo na kuragwo na ngikiheri gutigwo na nguraro njuru cia rithathi hindi ya mirurungano ya Sabasaba matura-ini ma Kitengela, Kangemi, Ngong na Naikuru. Twaparitana na maruni biashara gutiri ni ona andu uria maikarite riu tucoke tuiyo niki turagika guku. Mihango ya o muthenya kurugama mucini munene wa Nairobi thutha wa ene biashara kuhinga mawira mao magitigira kuboro ni arurungani ta uria kwahanikire hindi ya mirurungano ya mweri muhituku. Kenya gutungwo ni kiagago kiroko kia umuthi thutha wa maabitha a borithi kuhinga barabara ciothe iria cingirite mucini munene wa Nairobi niguo kugiririria arurungani kuingira gatagati ka mucii uyu. Na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuuga migiko iria gwikiritwo ni maabitha a borithi kiroko kia umuthi niwe tumire aremwo ni gwikinya kiharo-ini gia Kamukunji gukwa gitamburukia kiheri kia mogaruruku niguo gwetha kihonia kia mathina maria maragumira bururi. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni tumenye maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukiambiriria ni ati andu matanyihiire 37 ni makuire thutha wa kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi ni maabitha a borithi na angi matigwo na nguraro njuru cia rithathi hindi ya mirurungano iria tabanirio umuthi kuririkana muthenya wa Sabasaba. Mataoni ma Kangemi, Kitengela, Naikuru, Ngong na Kangari na kungi ni kumwe gwa kuria arurungani makorirwo makirathwo hindi ria nditimurano ya maabitha a borithi na arurungani itumukire na gutuika gahiha. Ona thegia wa mikana ya ikundi cia gutetera ihoto cia umundu na atongoria makanitha kuri maabitha a borithi matige kuhuthira hinya mukiru kuriria marang'ethanira na arurungani. Ikuo makiria ni cihanikire umuthi thutha wa maabitha a borithi kuratha arurungani ituri-ini itiganite cia bururi na kuri andu matanyihiire na makuire na angi kiheri matigwo na nguraro njuru cia rithathi. Taoni cia Kitengela, Kangemi, Ngong na Naikuru ni kumwe gwa kuria arurungani mahurirwo rithathi riria gahiha itumukire mirurungano-ini ya kuririkana muthenya wa Sabasaba riria bururi warwagira wiyathi wa ciama nyingi. Taoni-ini ici ciothe mirurungano ino ikwambiriirie na njira ya thayu mathaa-ini ma kiroko no gugikinya mathaa-ini ma miaraho mirurungano ya cenjia na gahiha ciambiriria gutumuka. Taoni-ini ya Kangemi kurathwo kwa mundu umwe gucugirire nyanake kuhinga barabara ya Waiyakiwe na ciakia miaki guku igititimurana na maabitha a borithi aria mekugeragia kuhorohia matukuya ma muingi. Mwena wa Kitengela, kaunti-ini ya Kajiado, ona kuo gwatinda nguthurano cia nyanake na borithi na njikanirio ya mahiga riera ria kuruta maithori na riria maundu matororokirie maabitha a borithi mambiriria kurathukia marithathi. Taoni-ini ya Naikuru na kuo mwena wa Kiundu ona kuo kuma kaguru ndeithia arurungani magitengerania na borithi ta nyau na mbia undu uria ucungirire borithi kurathukia marithathi. Kungi kugumirwo ni gahiha cia gikiro kia iguru ni taoni-ini ya Ngong kaunti-ini ya Kajiado kuria mundu umwe arekwirwo ni akuire kumana na nguraro cia rithathi. Guku na kuo mwena wa Kangari kaunti-ini ya Murang'a andu kiheri magitigwo na nguraro njuru cia rithathi. Ikuo ici ciukite na thegia wa ruhonge rwa borithi kwiranira ugiteri wa kuigana kuri arurungani na kugitira indo cia muingi. Kwa ihinda ruhonge ruru rukoretwo rugiukirirwo na njira nene kurumirira kuongerereka gwa ikuo cia arurungani na ehetukiri undu urakuruhanio na maabitha a borithi kuhuthira hinya mukiruku kwing'ethanira na arurungani.
Na ngĩrũnga riboti ĩyo mwĩroreri andũ arĩa makuire ti 37 no nĩ andũ 10. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ kĩama gĩa kũramata ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩa Kenya National Commission on Human Rights ĩrauga atĩ andũ 10 nĩo makorirwo makĩrathwo na makua, andũ angĩ 29 makorwo magĩtigwo na nguraro cia rithathi gũkũ na andũ erĩ makĩrĩkana nĩ makorirwo makĩnyitwo mĩgwate na njĩra ĩtoĩkaine, nao andũ angĩ 37 kuma kaunti 17 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria kũmwe kwa mataũni marĩa maũndũ mekwĩhĩrĩirie nĩ mwena wa Kiambu, Meru, Kisii, Nyeri, Nakuru o ũndũ ũmwe na mwena wa Embu, na kũrĩa borithi nao mekũgacĩrithĩtio ũgitĩri na njĩra ya igũrũ gũtigĩrĩra ũthũkangia wa indo ndũnahanĩka ta ũrĩa kwahanaga hau kabere. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ a Kenya arĩa magũkĩrĩte ta mũtugo gũthiĩ mawĩra-inĩ mao kana mauma na mĩhang'o gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora barabara ciothe iria cingĩrĩte Nairobi igathĩkĩtwo mĩgĩko nĩ maabitha a borithi nĩguo kũgirĩrĩria arũrũngani. Gũtirĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ gwĩtĩkĩragio kũhĩtũka mĩgĩko ĩno, no na ngari cia andũ kĩũmbe iria gwĩtĩkagĩrio ikwambaga gũthũrimwo nĩguo kũmenyekana andũ arĩa igũkuĩte nĩo a. Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. O kuma thaa 11 rũcinĩ borithi makũgathĩkĩte mĩgĩko barabara-inĩ ciothe nene na iria cingĩrĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi muonoto mũnene arĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Barabara ya Waiyaki-Way mũgĩko wa mbere uma Rironi gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Limuru, athii arĩa mekũrokete othe ũmwe kwa ũmwe magĩathwo maume ngari-inĩ ciao manyitĩte ibandĩ cia bũrũri. Inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. All the roads have been barricaded. They are not saying anything. Even the poor, we have come here. Tumwambia ya kwamba hata tukifika hapa, the constitution has been violated. Movement, of association, freedom of right to assemble, it is constitution. Mwena wa Kabete barabara-inĩ o ĩno, bathi cia thabarĩ ndaya onacio mĩhang'o yuma o ta ĩno, mũthia wa thabarĩ ya gũka Nairobi ũgĩkinya Kangemi gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Westlands, ũndũ ũrĩa ũtigire athii aingĩ matarĩ na wĩki o tiga gũcoka na mũciĩ. Barabara-inĩ nene ya Thika ũthii wothe ũgĩire na kĩhĩngĩca mwena wa Gĩthũrai, kũrĩa arũrũngani meyumĩririe o tene magĩakia mĩaki barabara-inĩ, nayo mĩgĩko ĩngĩ ĩgĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Guru Nanak na Ngara. Barabara-inĩ ya Ngong maũndũ matinacenjia mĩgĩko ĩkũgathĩkĩtwo mocarĩ-inĩ ya City, nayo Valley Road barabara yahingĩrwo DOD na wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC. Na kuwakisha moto mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na thingira-inĩ wa Iregi, barabara ya Parliament Road na Harambee Avenue irahingĩtwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, nayo Procession Way na iria ingĩ cierekeire thingira-inĩ wa Iregi maũndũ arĩ o ta ũguo. Nĩ hĩngĩca iria itanahotithia aingĩ gũkinya wĩra-inĩ wao thengia ya minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku kuga ũmũthĩ ti thigũkũ, uge wake ũkĩmũrĩa onawe mwene hamu ona wabici nene cia thirikari ciatinda ihingo-ire hinge. Huyu president ametuangusha, adoption imekuwa juu kuwa vijana wetu, kazi hakuna, nini hakuna. Ndio tumesema leo ni Sabasaba, kuitoromane asikie kilio yetu. Ndio tuko hapa hivi na ndio naandamana leo. Sekta ya ũkui nĩ ĩmwe ya iria itarĩte hathara nene mũno makĩria, amũigeria o rĩothe rĩa gwetha njĩra cia mwanya rĩtinakinyanĩra, na atwarithia amwe a bodaboda maikio ngono magĩkwo nĩo mekũgeragia gũkĩria arũrũngani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mĩhang'o ya wonjoria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ thararire thutha wa wonjoria kwaga kũhingũra biacara ciao magĩtigĩra gũtũngio hathara ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka hau kabere rĩrĩa mĩrũrũngano yahanĩka na wekinaĩ makambĩrĩria gũtua na gũiya indo cia mũingĩ. Ona mo mawabici ma thirikari matinahingũrwo mũthenya wothe ona thengia wa mũkana wa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku wathana no nginyagia aruti wĩra othe a thirikari mekinyie wabici-inĩ ciao kwaga ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Kuma rũcinĩ o nĩguo gũkũhanaga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, namba nini mũno ya Kenya ĩgĩkinyia gũkũ
no ndagika nini thutha-inĩ thirikari yagathaicũka na kũgirĩrĩria mũndũ wothe kũingĩra kũrĩa ona ngari cia ũkui wa mũingĩ ikũhũthĩragwo igĩ itathi kũraya na thitĩnji ciao. Ũkui wothe wa tharara gatagatĩ ka mũciĩ mũnene arĩ o nduthi nini kũgeragia kũingĩria andũ gũkũ, na kũrĩa mũthia maabitha borithi mambĩrĩirie kũnyita nduthi o yothe kũgeragia gwĩkinyia gũkũ. Barabara ciothe gũkũ ciatigwo itario ta werũ tarĩ kĩndũ, onjoria magĩtua matua ma kũhinga biacara ciao kumana na guoya wa kũiywo. Kufunga biashara kama hii tukianza kupima in terms of billions ni pesa mingi. Last time walikuwa nasema ni pesa kidogo imepotea, lakini leo hii mimi naona tu ni nil imepotea, so something must be done. Barabara-inĩ ya Ronald Ngala hamwe na barabara-inĩ ingĩ onjoria mahĩmbĩria njĩra njerũ ya kwĩgitĩra makĩiga cemba anake akũmagitĩra haha makĩhumba reflectors cia rangi ũmwe makuĩte mĩũthi ya kwĩgitĩra. Thirikari ona hĩndĩ ĩkoratuo hĩndĩ ciothe wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ andũ marũgamĩrĩirwo nĩ borithi. Ũrona gũkĩiywo borithi rĩo hau ũguo na gũtirĩ ũndũ mareka. Ona nĩkĩo rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari yakorwo ndĩgũtũgitĩra ithuĩ ta andũ a biacara kana ithuĩ ta Kenya, ndĩ na wĩra gũkorwo thirikari. Ndutaga wĩra haha, mũtu wa kũumaga hau nĩ haiyũ, gĩcagi ndaingatirwo rũrutaga mũtu haha ndingĩiya kamera ĩno na inji ĩno rĩ ũkaruta mũtu kwega rũcio. Onjoria matarĩria hathara ĩrĩa makoretwo makĩgerera o mũthenya wa mĩrũrũngano rĩu makiuga ona nĩ magĩte mwĩhoko na rũhonge rwa borithi, kuona rĩrĩa mehoka thirikari magitĩre macũngagĩrĩrio gũtigwo magĩtara o hathara. Nĩ kũritũ mũno tondũ ta ithuĩ tũrĩ andũ aruti a mawĩra a biacara twaparĩtaga na marũni, biacara gũtirĩ, nĩ ona andũ ũrĩa maikarĩte rĩu tũcoke tũiywo, nĩkĩ tũragĩka gũkũ ũguo twĩna kĩrĩro kĩnene he thirikari. Na nĩguo ndĩrauga ngacokera rita rĩa kerĩ, angĩkorwo thirikari ndĩngĩhota gũtũgitĩra ti thirikari. This is one of the ways of killing economy naturally. Na ni Wakenya wakae chini wote wasoti maneno, we see how we can move forward. Otherwise ikiendelea namna hii iko tambarare hivi, hakuna biashara, kuna nini, this is one way of our nation will come down. Mawabici ma thirikari na mamatigo mahana ta irio koretonaga wa kuhurukirira ho, aruti a wĩra wa mũingĩ magĩthema na kũingĩra mawĩra-inĩ mao kumana na guoya wa kũrĩa makũgerera makĩagararwo na rĩtana rĩa minista wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku rĩa kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wĩra o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Tomorrow Monday is not a public holiday. Aunjui nitaamkia wapi kesho, na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation. Ingĩ cia wabici ritana hingũrwo nĩ hamwe na igoti karu, wabici ya president, wabici ya mũnini wake, ministry ya kĩgĩna, ministry ya maũndũ ma nanja, mawabici matiganĩte nyũmba-inĩ ya KICC, wabici ya mũnene wa watho gatagatĩ ka mawabici mangĩ. Ona kũrĩ ũguo gatagatĩ-inĩ ka biacara nyingĩ ritana hingũrwo, tũgacemania na Beth Gathoni ũrĩa nĩ ũmwe wa Kenya Tare arĩa magiginyanire kũhingũra wĩra wake, onake akiuga ndana ũhingũra nĩ mwago. Ndaikara nyũmba ũmũthĩ rĩ ndiramenya kĩrĩa ciana ciakwa irĩrĩa hwaĩ-inĩ, rũciũ ndiũĩ magathiĩ cukuru atĩa kana ngathiĩ gũthaithana na mwarimũ kũmũthaithana kĩ. Ndona njũke to gũtirĩ na andũ aingĩ mahikũhingũra nduka nĩ ũndũ andũ nĩ magĩte na guoya biũ rĩ, ndahota gũthũkũma ũndũ ngũhota nyone 2,000 kana 3 ngahota gũthiĩ gũthaithana nacio thukuru. No noguo njũkire gũtirĩ andũ, gũtirĩ customer, andũ arĩa tũrona gũkũ no borithi na andũ a media. Nĩ ũgwĩtigĩra no rĩu rĩngĩ ũkaga gwĩtigĩra nĩ rĩrĩ, ona wetigĩra na wĩ mũhũtu ĩ, ciana nacio nĩ irakũrĩrĩra ĩ, ukona kaba we niwe mundu mugima tondu moikara hau na ciana na kuri no gwatie ciana icio ni irikionaga ta we mundu muru. Gathani agatarĩria ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩte na mbere kũharia onjoria, ũndũ ũrĩa ũrehĩrĩirio nĩ kwaga rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria. Ũyũ warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matindĩkĩrĩirie mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana thukuru rĩu andũ niĩ hakwa nĩ nemereirwo biũ kũrĩha nduka ta ĩno nguretwo ndĩ nduka-inĩ ĩno hakuhĩ mĩaka 18 gwa kahinda gaka ndirahota nginya kũrĩha, ndirahota kuona ona mbia ingĩhota kũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa. Hadi Nyakame TV rĩtũra ni Bataro wa Mwangi. Mwirori mwende riboti ya Bataru wa Mwangi tunengererie mweke wa gũikiria o hanini tu, koguo ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu
na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama Skiza tune yako, dial *811*619#. The stage is set on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, But don't mean to make my name. and edge-of-your-seat showdowns. You select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Origi mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria tukuharireirie na ni ati mihango ya omuthenya ni rugamire hakuhi tauni-ini ciothe kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mururungano wa muthi wa Sabasaba. Matauni-ini mamwe matuka ni mabunjirwo na indo ciaiywo guku nacio wabici cia CDF gicugini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati cikimundio mwaki. Onjoria kaunti-ini ino ni makomithitie mirurungano ya muthenya wa umuthi makiuga yuma na ngurani nene kiringithania na mirurungano ya thikũ iria ingĩ amu gũtikoretwo na wici wa indo kaunti-inĩ ĩyo. Wainaina wa Kiarie na riboti makĩria. Rithathi rĩera-inĩ, rĩera rĩa kũruta maithori hamwe na nditimũrano ya maabitha borithi na arũrũngani nĩyo mbica ĩrĩa yatinda taũni-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Matuka matinda mahingĩtwo, onjoria magĩtigĩra kũhithũkĩrwo nĩ arũrũngani kuona mũrũrũngano ũyũ ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko gũtiuma na maabitha borithi. Nduka ĩtagwo Maguna arĩa opposite ya bandutagĩra wĩra ndĩrona nĩ njinĩrĩre ona gũtĩ mũndũ wĩku ndathi nduka-inĩ ya Mbata ya Maguna ku iratona marathamirie ira hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kwiwa. Alafu apa stage wanjũthĩrĩria we ũmũndikĩrĩria nĩ ũrona atĩ gũtĩ ngari ĩroneka tiga andũ a mbere yakwa. Thitĩnji-inĩ cia matatũ gũtirĩ ngari ĩkũingagĩra na iria igũkuaga itiumana gwa kũgerera kuona barabara nĩ ikũhingĩtwo na mĩaki. Gũtirĩ ngari ona ĩmwe hotete gũkinya gũkũ. Tũgũkĩte twĩharĩirie kũruta wĩra no rĩu nĩ tuona ũmũthĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ona nĩguo twera andũ meherie ngari gũkũ tondũ ona barabara kũhĩtũka ngari no mbeca iraruta ũguo wĩra gũkũ Kĩrũgũya ti mwega. Mũgarũ na mũrũngano wa thayũ, imwe cia nduka ciatuangwo na nyanake gwĩthara na indo, onjoria magĩtigwo magĩtara hathara. One ciana icio iraroragwo igacoka igeko maũndũ matemega rĩkĩ irari mbero itirari mbero nĩ ũru tondũ nawe ndũraibe opportunity ona ndũrĩ waciĩta mũgĩikara thĩ nacio koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara nacio. Wabici ya CDF ya Kirinyaga ya gatagati ya mundia mwaki nĩ nyanake ici iria ona itigwĩtigagĩra maabitha borithi. Nakuo taũni-inĩ ya Embu, nduka nyingĩ o ũndũ ũmwe na mabengi ciatinda ihingĩtwo, ene biacara magĩtigĩra kũborwo nĩ arũrũngani.
nigetho menya ndo matikorwo mainjenu ngia maandamano makorwo makienda kwia mathie mwana matina kinyamita ithatu makinambiria kungaira na speed na ngari cia borithi mongocete kogu ni kuonania ndo cio mataite mategucaga wega. No na gukiri ogwo maabitha ugitiri mauma Shemba kung'ethanira guthatia igeria uriothe ria kubora nduka ici. Umuthi ningienda gucokia ngatho muno we security team iria ithini wa Embu sana Embu town tondo ni mageria kuthiria tumandamano turia turaikuna. Nakuo kaunti-ini ya Machakos arurungani matinda makimemania na maabitha borithi na kuhinyiriria maabitha borithi kuthira riera ria kuruta maithori kumaharagania. Mapolisi huku wanatumia live bullet while protesters wamevaa tu mask, hakuna kitu wanakosa. So tunasema mapolisi wafanye nini? Peaceful protest. Tunasema one time siku zote. Kaunti-ini ya Kiambu bica yumota ino biacara nyingi ikihingwo guku andu aria makurunganaga making'ethania na maabitha borithi. Wanabiashara wanalipia gharama ya wanasiasa wakiguruzana na wakivutana kule nje. Hakuna vile tunaweza fanya maandamano na tufanye kusikizwa na dunia kama tunagadamisa wanabiashara. Aikari ya kaunti ino ni monanitie kwa kuiganira na uria bururi ukoretwo giterefo. Ikiwa kufunga biashara siku moja yaweza leta marudhiano ambaye viongozi watafikiria wakae chini na Gen Zs, waulizane ni nini kinawasubua, na watu wa kanisa waingie hapa wakiwa arbitrators. Na kuo kaunti-ini ya Mombatha maabitha borithi maikia ngono arungani aria mekwiyumiritie guku magiukiria ikinya ria kumauma marua ma gutabania mirungano. We believe that this is a political mileage from some coastal leaders ambao wanaona Gen Zs ni tishio kwao. Waliona kwamba namba za Gen Zs iliweza kujitokeza on the 25th na wanaogopa ya kwamba msururu ukiendelea hivi wataweza kutolewa kwenye uongozi. It is not sustainable to maintain the police on our roads so that you scare the citizens of this country to go on the street and bargain for what is there. They in fact demand. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. Nditimurano ya maabitha borithi hamwe na uthukagia wa indo ino ni obisheria yatinda guku mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga umuthi onjoria magithie na mbere na gutara hathara nene kuona matinahota kuhingura biacara ciao. Handu-ini ha Kameme TV kuma mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Tukira riboti ingĩ nĩ atĩ andĩki atatũ a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Nyeri marahonia nguraro itiganĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ taũni-inĩ ĩyo. Wahu wa Ngugi ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV, Kamau wa Mwangi na James Maina a kambuni ya Royal Media Services mekorire haceke thutha wa gĩkundi kĩa arũrũngani kũmarigicĩria magĩthiĩ na mbere kũmemerekia maũndũ marĩa megũthiaga na mbere kũhanĩka taũni-inĩ ya Nyeri na mambĩrĩria kũmahũra na mahiga na imwe cia indo ciao cia ũruti wa wĩra ciaiywo. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. O ta uria ari mutugo hindi ya mirurungano andiki aya a mohoro marokire gwithaya na matonyo ma kumakũrana kuma kuri arurungani na kuingira tauni-ini ya Nyeri kumurika maumirira ma mirurungano ya Sabasaba iria yatinda kaunti-ini mwanya mwanya guku bururi-ini. Wahu wa Ngugi mwandiki wa mohoro wa Kameme TV, Kamau Mwangi na muhuri wake wa mbica James Maina kuma kambuni ya Royal Media Services macokire gwikora haceke thutha wa kurigicĩrio nĩ gĩkundi kĩa arũrũngani arĩa megwĩtuĩte gũkorwo magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ. Mbica-inĩ ici arũrũngani aya maroneka kuorota andĩki a mohoro na kumarutĩra mukana wa gũtiga kũhũra mbica na ndagĩka nini thutha ũcio nĩguo maũndũ macokire kũgarũrũka rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũmatharĩkĩra. Na kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ anake aya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ meke maandamano ma thayũ, nĩ tũtige maandamano ma gũthũkia indo, nĩ tũtige maandamano ma kũhũra arĩa angĩ na gũte tondũ
mĩoyo mĩingĩ nĩ kũrĩra na ti kaũndũ kega. Kuma mahiga nyuguto na bara ya ngundi, andĩki aya a mohoro mahonokire marũrũ ma arũrũngania ya ciarera kuona nĩ mahotire gwĩthara. Wahoria kamera umwe wa Wangũtha Iteke haha iru-inĩ ndagwa rĩ matengeria Jimuto nĩ uma na kamera ndeta Kamau tondũ nyuma wiki na mauma arũme aingĩ rĩu Kamau nĩrĩo kire kuni shield aina mera nĩrĩo mambirie kũmũhũra na mahiga. Nyuma mũmaku randeke njuge ndio mũmaku tondũ ndikire ndakuhĩrĩria gĩkuo na njĩra ĩyo tondũ korwo gũtiuma na mũndũ hotire kuma pull back tondũ tutiramenya ona no hotire kuma pull back hanini rĩ tũngĩre hihi nĩ tũngĩre na nguraro njũru makĩria kana hihi tũikorwo tũcabĩte injuries imwe rĩngĩ life threatening na koguo ũguo nĩguo gũgĩthire. Ona kũhanora ũguo nĩ matarĩirie ũrĩa imwe cia indo ciao cia wĩra ithũkangirio. Na nyanake cirakora andũ mawĩra-inĩ mao magathũkia biacara cia andũ na nginya kũhũra andũ. Ta rĩu ithuĩ tũgĩkava maandamano mũthĩ nĩ mokire mathũkia kamera na mathũkia cable ciumaho cia live transmission. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nyeri magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Seth Mwaniki. Ona borithi rĩrĩa marĩ ho ndeto ici cia maandamano ikĩhappen makorwo makĩgitĩra rights cia andĩki a mohoro, oho makorwo makĩgitĩra rights cia mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩ na njĩra kana ũrĩa ũtarainted gũkorwo gĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kũringana na Mwaniki, andĩki a mohoro marĩ na wĩyathi wa kũmemerekia akĩũria arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ gũtacũkĩrio ikinya. Niĩ handũ ndihĩtio no kũgũrũ no iru nĩ raigua ruo kumana na hau nĩrĩo rĩu twagĩũka haha gũkĩgitĩra. Nĩ wĩra ũrĩa tũkĩandĩkĩirwo no ũthiĩ niĩ no thiĩ no rĩu nĩ kũmaikara haraihu ndingĩenda kũmakuhĩrĩria mũno tondũ ona harĩa tũkiuma ti kuga nĩ tũkũmakuhĩrĩria mũno tuma ta safe distance no harĩa mũmũ ũcio ũkĩte na tũtigwĩcirĩtie harĩa tũkũrũgamĩte tondũ hauma haraihu na barabara nĩ megũkĩgera harĩa tũkiuma. Andĩki aya a mohoro nĩ marigitirwo thibitarĩ-inĩ wa Mount Kenya na kũrekererio kũinũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa. Ogaidini ukau minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ateteire itua rĩa thirikari rĩa kũhinga barabara ciothe cia kũingĩra taũni-inĩ ya Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Akĩaria thutha wa icera rĩake taũni-inĩ ya Nairobi, Murkomen augĩte itua rĩa kũhinga mabarabara ũmũthĩ nĩ rĩrigĩrĩirie ũthũkangia wa indo ta hĩndĩ ya mũrũrũngano wa tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Murkomen augĩte ikinya rĩa thirikari rĩtiuma rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ ĩndĩ nĩ kũgitĩra indo ciao na biacara ciao itigathũkangio. Did not get a chance to invade properties. But also at the same time, many Kenyans got inconvenienced. Some Kenyans were unable to access their offices. Some Kenyans also, out of fear of what happened last week, did not want to continue with their businesses. And therefore, I'd like to really tell all the Kenyans that who feel inconvenienced as a result of this security operation, to tell them, poleni sana, we just had to do this because we wanted you to be safe and we want your property to be safe. Our intention is positive. Our desire is to save lives and to save property for Kenyans. And therefore, all Kenyans should be home and happy that as much as possible, the National Police Service have, and the police officers have really minimized the damage today. All the goons, or actually nearly all the goons that caused mayhem last week, a number of them have been arrested. The ones who burned police stations, the ones who burned courts, burned government buildings, government vehicles, some of them who committed acts of terror have already been charged in court for terrorism. So, and that is what we believe in. We believe in the rule of law. We believe that we will pursue all the criminals and arrest them and take them to court. And we believe also that it's our duty to protect the citizens of Kenya, and we protect their property and protect our officers even as they carry out their responsibilities. And I'm happy that as a result of the work you have done, there is a lot of, today there was lesser damage than we saw last week.
And so on behalf, we are just telling you thank you on behalf of your many colleagues across the country, and for you to appreciate that we understand the work you go through, the conditions you operate in, and the challenges you face. Because let me say this, I also want to apologize because political problems are not police problems. Police are not politicians. But yet, people who do not wish to settle their political concerns in a peaceful manner drive now the police into the center of the discussion. Yet the police, their job is to maintain law and order. O kahinda-inĩ o kau rũhonge rwa borithi nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratarĩria atĩ mũmbunge Gĩtonga Mũkunji nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ mũmbunge wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, na ĩgagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ andũ 11 nĩo makuire mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maabitha a borithi 52 makorwo makĩgurario, raia a kawaida andũ 11 nĩo makorirwo makĩgurario, na ngari 12 cia borithi ciakorwo igĩthũkangio na 2 cia thirikari, o ũndũ ũmwe na ngari 4 cia andũ kĩũmbe, na andũ 567 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩhanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri. Nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi Mũciri Nyaga. Gatano tariki 27 mweri ũtũri, kambuni ya Pwani Oil nĩ igacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ irakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri, Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Woza mokalaiweka kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada keda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka on ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgavere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wa gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice.
Mwirori mwende ni ndacokereria riri ni ikereka ria gatatu na ria muthia na ni ati andu matanyiheire aca tiyo sorry ngacunga muhera ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni endekithitie gutafanio miario ya kibururi iria egukuruhania Kenya kuma marika ngurani niguo kwaririria na gwetha kihonia kia mathina maria magumeire bururi na wiguano uria ugukinyanirio hindi ya mieri eno ukanengerano kuri a Kenya mawikirie kura ya mawoni. Odinga uria gutanyitwo gutongoria mucemanio wa muingi kiharo-ini gia Kamukunji guku Nairobi niguo gukungwira muthi wa Sabasaba hamwe na mogaruruku maria endekithitie ni ruhonge rwa borithi rukorwo rugikirwo mogaruruku niguo kuhitana maabitha borithi aria makoretwo makihuthira hinya mukiruku njira cia kuhurana na ungumania o ndumwe na guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Mwandiki witu Moro wa Gunya na riboti ino. Maabitha borithi matinda making'ethanĩra na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marokire kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji mũcemanio-inĩ ũrĩa ũretĩtio nĩ kĩama kĩa ODM na ũrĩa mũtongoria wao Raila Odinga gũtanyĩtwo gwĩkinyia gũtongoria arĩ njĩra ya kũririkana mũthĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi wa ciama nyingĩ cia kĩũteti wa Sabasaba no ĩndĩ aremwo nĩ gwĩkinyia kumana na kĩrĩa gwetire ta nyambo nyingĩ cia maabitha borithi irĩ kuhagĩkĩtwo icigo-inĩ itiganĩte cia mũciĩ wa Nairobi. Rivaled only by the present day Mashujaa Day, previously Kenyatta Day, that celebrates the arrest and detention of the freedom fighters jointly called the Kapenguria Six. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ Odinga akinyanĩirie kũrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ mũthĩ ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa endekithirie kũmbwo kwa mĩario ĩrĩa ĩrakuruhania Kenya kuma marika mothe ya kwarĩrĩria kĩhĩri kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri, maingĩ mamo magĩcũngĩrĩria mũingĩ kũng'ethanĩra na thirikari kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. I propose an inclusive intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Kũringana na Odinga mĩario ĩno ĩbatiĩ kũrongoreria njĩra cia kũgacĩrithia rũhonge rwa borithi na kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Akiuga gatiba njerũ yakinyanĩirio gũcenjia rĩtwa rĩa rũhonge rwa borithi no ĩndĩ gũtiagĩire na njĩra cia gũkinyanĩria mogarũrũku ma kũrũhotithia gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega. Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender. Rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ borithi mathiĩte na mbere kũmũrĩkwo na njĩra nene kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia kũhũthĩra hinya mũkĩrũku making'ethanĩra na Kenya iria icũngĩrĩirie kuona nguraro njũru kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Gũkũ Odinga nginya agĩũkĩrĩra mĩario ya ica ikuhĩ ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya kũria maabitha borithi mahũre ya Kenya rithathi. So what should have happened was to democratize this police force, reform it so that it becomes a service, not a force. It is not enough to just change the words. That is from a force to a service. You must take measures to ensure that it's really a service, not a force. Igũrũ rĩa Odinga endekithĩtie mĩario ĩno ĩrongorerie njĩra cia kũng'ethanĩra na kwaga kwa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ũndũ ũmwe na yendekithie njĩra cia gũthingatithia ũigĩrĩrĩku thirikari-inĩ harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ungumania. The conclave I envisage comes up with better and sustainable ways for addressing transparency, accountability and impunity, especially with regard to corruption and ensuring that leaders are held accountable for their actions. I propose that the forum comes up with a comprehensive and sustainable strategy for addressing youth unemployment. Igatũrũ kohoro Odinga arenda gũtabanio kura ya mawoni nĩguo gũgakinyanĩria mendekithia marĩa makaumana na mĩario ĩno. Ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũrũgamo wake na wa kĩama kĩa ODM magĩtanya gũkinyĩra nginya mũtongoria wa bũrũri William Ruto. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. I'm not partisan in any way. This is a proposal that is coming to me and from my party. Ngirivotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.
Na kugina kuonia ati muigi kuma itura-ini kana mwena wa Kabete kaunti-ini ya Kiambu uma na ihinda iritu kuhitana na gikundi kia nyanake iria irerikana ni ng'eni kuma kundu gutoekaine na iria ikubangite gucina na kufunja matuka mwena wa King'ero. Aikaria maugite matire na thina na mirurungano indi matigwitikiria itura riao rithukangio ta uria gukoretwo gukihanika matura-ini maria mangi riria mirurungano eno yahanika. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Njau wa Kinuthia na riboti ino. Nĩ magana maikaria Kabete kaunti-ini ya Kiambu meyumĩrĩtie nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mauma na matanya ma kũbora biacara ciao oro ũndũ ũmwe na kũmundia mwaki ceceni ya borithi ya King'ero. Aikari acio makĩnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri na kũhamũrithia nyanake icio gũkũ makĩrũ makeni matigwĩtĩkĩra biacara ciao gũthũkangio nĩ ageni na gũthararĩrio ũthii wao wa na mbere. Moko kahora makinya harĩa mambia kũhũra andũ, that is the citizens o kahora mamahũra arafu akinya handũ rĩu mambia gũcokanĩria na thigari yakinya handũ thigari maumĩra mauga tũmateithie nĩ ũndũ rĩu nĩ mambire gũkorwo too much in that marenda kũvunja mabiacara na marauga no nginya magũtũcinĩra police station. I don't see that as a good thing to do. Nimebeba mteja niko naenda Kamutini na nikastukia mawe imekuja. Wacha kuweka, wacha kurudisha. Wewe unafikiria hawa watu ni wa hii area ama ni wapi? Hakuna mtu najua hapo. Sasa kumaanisha hao ni wale mimi mtu wa Kamutini hakuna mtu najua hapo. Kuringana na maruga ati matire na thina oro wothe na mirurungano ya thayu iria onao maugite ni maranyita mbaru indi matigwitikira mikora kumanyamaria ihithite kuri mirurungano. Huku kama wakazi tumeamua hakuna gun mwenye ataletwa kukuja kuharibu makazi yetu. Tulikuwa tumefunga kazi zetu sisi wote kama wanakijiji, tukaamua tunaenda kuandamana in a peaceful way. Juu ilikuwa sabasaba, but from nowhere guns wakakuja kwanza kuvuruga kila mtu kuharibu kazi za watu. Tumesema hatuwezi kubali. Oho ningi ni mokireiria aria othe marahuthira nyanake niguo kunyamaria muingi hindi ya mirurungano na kumuria gutiganiria mutugo ucio kaimana. Tarau nie ni nyingira wira ndinathie wira ngoria ki atumia mehande metha mutu wao muthenya ithuĩ turauga atiriri tutire na bata na thirikari kiria turauga atiriri one time. Maya meyumĩrĩtie orĩrĩ icigo cia ũmbunge cia Limuru na Kiambu gwatinda hahu nene kuri arũrũngani nao matinda muthenya mugima magĩtitimũrana na maabitha a ũgitĩri indi borithi nĩ mahotire kũgitĩra biacara nyingĩ ũguo gũthararia muoroto wa tũrĩanĩme. Nĩ magana ma aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kabete arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa matanya mao mauma kũiya biacara oro ũndũ ũmwe na kũhithũkĩra ceceni ya borithi ya King'ero, ũndũ ũrĩa aikari amwe no merũmĩte kĩni na makauga matingĩtĩkĩria. Ngĩthiĩ na mbere na gũgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia. Thengiũ mũno Njau wa Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ andũ aingĩ arĩa maragera ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno matũũra-inĩ marĩa maragera ngero nĩ andũ matoĩkaine, na nĩ wakĩiguĩra mwena wa King'ero kũu nĩ kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete andũ arĩa mekũgeragia gũcina ceceni ya borithi ya King'ero o ũndũ ũmwe na matuka ma andũ nĩ andũ matoĩkaine na tia mwena ũcio. Tũkwĩhoka thirikari nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ciĩko ici ikinye mũthia angĩkorwo kũrĩ njama ya andũ kũrutagwo kũrĩa kũngĩ gũthũkia indo cia mũingĩ. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie kũgĩe na mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra mĩrũrũngano na mũno makĩria ya mbeũ njĩthĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Lamu, Kindiki augĩte bũrũri ndũngĩakwo na mĩrũrũngano na njũkanĩrĩro ĩndĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ andũ kwaranĩria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ kuo na kũmenya njĩra iria ingĩhũthĩka cia kwagĩrithia bũrũri. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Kuna watu wengine ambao wanapanga vurugu, sijui maandamano na vita, na mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja
na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement, and through violence. We must learn to resolve our national problems through consultations, discussions, and through peaceful means. Na wale wananchi ambao wako na maoni tofauti, wako na uhuru wa kutoa maoni tofauti, bora wafanye hivyo kwa njia ya amani. Mwananchi ambaye anatofautiana na serikali, ako na uhuru ya kikatiba kutofautiana na serikali, bora afanye hivyo kwa njia ya amani. Mimi najua mnakubaliana na mimi wenzangu, hakuna kitu cha dhamana katika taifa kuliko usalama na amani. There is nothing more precious than peace and stability. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanapanga vita na vurugu wajue ya kwamba na mwirari mwende riboti yo ya munini wa president niyo igututirihira mohoro maitu tukuwa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na haria hothe urithie na mbere na guthingatithia thayu ni wa bata niguo mwathani nake atuteithiririe tutariho rucio rona ruo rutiriho rwitu nie njitagwo Njoroge wa Kimani ugie no tuko mwega. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ tũkĩaranĩria na ataaramu ndeto canarũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha niwagoagoire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingiguruka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũkĩaranĩria na ataramu Ndeto Shararoko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩguo canjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. K1 Super Outdoor Arena